Ino ni channel ya metha ya Kagoni Oringe. Happy New Year. Njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya The Marriage Coach. Ũmũthĩ we have a very exciting episode. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ihiko. Na mbere ndaya twambe tũcokerie Torito Gardens ngatho arĩa matũhete wĩikaro. You can see it's a very beautiful place. Ũmũthĩ twathura section ĩrĩa ĩigĩirwo twana atĩ we woka gũkũ na family yaku twana twaku tutikwaga kundu gwa guthakira. As you can see kwina ngari cia gutwarithia mwena uyu kwina micuho na activity ingĩ nyingĩ cia ciana. So it is really an exciting place. Torito Gardens ngwiraga barabara-inĩ ya kuma Kiambu guthie Kanunga hakuhĩ na Loreto Kiambu Girls, na ũngĩkĩhũthĩra Google Map ri ĩgũkũrehe nginya o haha. Na ũngĩenda directions makĩria ri ũkũhũra namba ĩno tũkwandĩkĩire haha ũguo ya Shiko Lui nĩgetha agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩkinya gũkũ Torito Gardens. Now ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni the one and only Apostle Joyce Wanjiru, karibu sana. Asante. Ngeithi nyingĩ mũno kuma bũrũri wa America. Amen. He na andũ ũragĩte ngoro maita mana kũu. Matiũke ndĩkĩmĩriũkie. Yani na gĩthomo mahenjete biũ. So nĩ marandũmire ngeithi cia mwaka mwerũ na maranjĩra ngwĩre nĩ ũrahihinya ihuha ũrĩa kwagĩrĩire. Na ihuha rĩtangĩhihinywo rĩtingĩhona. In fact ũngĩhihinya ũru nĩ gũthama rĩthamaga. Rĩgathiĩ handũ hangĩ. Kwanja rĩthiaga handũ hangĩ rĩu more sensitive. Koguo kaba rĩhihinywo andũ maigue ruo rĩmwe na ihuha rĩkĩhone. Karibu sana Apostle. Thank you so much. Happy New Year. Happy New Year. Wĩ mwega biũ. Niĩ ndĩ mwega mwaka mwerũ na ndĩrarũgirie wega na mwaka ũyũ nĩ mwaka mwega mũno tondũ Ngai nĩ athiĩte na mbere akĩaragia maũndũ maingĩ na maũndũ mega. Yes. Mwaka ũyũ nĩguo tũrarĩa mũcere. Mwaka ũyũ ngwĩciria twahota kũrĩa mũcere. No ndikĩrĩ ndĩramenya ũkũrĩrwo kũ. No woka rĩ ona eroreri to tũgũkĩmera mũcere nĩ woka. Nĩgetha tũgĩka program ĩyo ĩngĩ niĩ ũnjeherie why are you single. Itwĩka program ingĩ. Tweherere why you single. Tweherere why are you single. We can't wait for that day. Yes. And we wish you well, Apostle. Amen. Mũthĩrĩ nĩ tũkũrũnga ihiko. Yes. Na tũkĩrũnga ihiko rĩ hena rwĩmbo ndĩrathikagĩrĩria rĩmwe nĩ thiaga mũgithi na ti ũru tondũ ti ngoma. Gũtirĩ rwĩmbo rwa ngoma. Gũtirĩ rwĩmbo rwa ngoma. Nĩ nyĩmbo cia mataro. He mũini ũmwe wĩtagwo Dimathew nĩainĩte the late Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Nĩarĩga kũina rwĩmbo rwari ũhoro wa mobile phone. Thimũ ici cia haha. Thimũ ici tũigĩrĩire haha. Ici nĩcio ciĩna ũhoro mũingĩ. Na hena verse araugaga atĩrĩrĩ ingĩenda gũcenjia wacuka rĩtwa ndĩmwĩte Cukawa rĩ. Ndũngĩmenya nũ ũcio. Ona ingĩ macevagwo John na hĩndĩ ĩyo etagwo Joyce. Good. Yes. So rĩu rĩ akĩũria ũyũ arainĩra atĩrĩrĩ thimũ nĩ ya mũndũ ũmwe nĩkĩo iganagĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ ũmwe na nĩkĩo ĩtagwo mobile. Thimũ-inĩ yakwa rĩ ũragĩra kĩho na nĩkĩo wathiĩ wagũra thimũ rĩ nĩwe ũrĩnjĩstagwo nĩ Safaricom. Gũtirĩ kĩbandĩ gĩaku raini yaku na thimũ nĩ yaku. Thimũ nĩ yaku. Yes. Na iganagĩra mũhuko wa mũndũ ũmwe. That is true. Ũmũthĩ no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa thimũ ĩno na ũrĩa ĩrathũkia ihiko citũ especially rĩrĩa gwatuĩka ta rĩu ũngĩũria mũtumia for example wamenyire tondũ nĩ ũrauga mũthuri waku nĩ athiaga nja rĩ wamenyire atĩa akwĩra ngĩonete message ngĩonete thimũ-inĩ ndĩgĩthomaga ngona. Yes. Apostle hihi tũkĩambĩrĩria rĩ as a wife, do I have a right ya kuoyaga thimũ ya mũthuri wako? Personally no njugire yes and no. Na ngwaria ũhoro wa no. Tondũ yes no ikorwo rĩngĩ ũndũ arenda thimũ-inĩ anjĩre ta hũrĩra Monica hau ũmwĩre ona nona kana ta oya thimũ ĩyo ng'ania nĩ ekũhũraga. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ why do you go to the messages? Na tiwe ũgũtũmagĩrwo.
ndikire na kindu ndiretha riu ri thina ni atiriri kiri uretha Monica ningugikora you will find it there whatever you are pursuing oma mani ugukiona na no ndumirwo message Monica na mundu atharie yes mundu ni egutharia so kiri atumia mendaga ni ndigagwo thimu ya mundu ri niki ureka nayo yes niki kiu uratuiria number 1 that is mistrust yes that is mistrust angikorwo ni uguta atumia ingi maroraga athuri magi na wathuri nao gwikira citagwo pattern irekiro pattern niki password niki onawe muthuri ri niki kiu urahitha urekira pattern niki nduigira mundu thimu hau arore kiria arenda okay apostle no gituhuraga muno no gitwiraga tutikarore thimu cia thuri aitu ri yes could it be muthuri uyu ni aheaga reasons cia kwenda kumenya niki kiri thimu-ini uguo let me give you an example muthuri uyu angihurirwo thimu ri oimaga nja nyauma hello ndirakuigwa wega ate hello tareke ngwaririe atire mwe kana meri nikamutindo uguo haya kana ya hurwo ri ni kundu mundu ni oi mundu wake gutire mundu to mundu wake kumirorai akamba akamiga uguo ya hurwo ri amba gwika uguo roe mutumia kaniona karoko hena ciana kanimona yani ambaga gwiceta ambaga kurora ground uria kuhana ambaga go spy go survey ground uria hana riu ona ri agakihihinya ahihinya akamenya riu ndikwa ndikwaria na ngikoro no nginya aria ngikorwo ni thimu ya gukihithari wonaga oya akoima nja nayo niki kiu athuri mahithaga that's I'm asking could it be athuri ni matuheaga reason ya kwenda kumenya niki kiu kiri hau thimu-ini athuri ni maheaga atumia tuwe athuri ni maheanaga reason ya mutumia kwenda kumenya na watumia ni mendete kumenya koguo the moment mutumia ona a small sign riu agucagia area yake akamenya atiriri lazima nijue huyu ni nani tariu nyonaga na let me tell you ni jamanitie na atumia ingi muno kaigwa makiuga eciragia ndioi password eciragia ndioi pattern na oko kuri atumia manyitaga maundu kuri andu manyitaga maundu ni atumia wonaga muthuri eka uguo mutumia ucio wakoma akamenya bas eguthi uguo acoke uguo ni weka ehinguke maimaga uguo ta tunyau akauma ta kanyau acemete o kioro egugithoma message ciothe na acoke athie gwa calls arore one apostle ahuriirwo thimu maita mana acoke oke thimu messages one apostle ekwandikiirwo atia ekwandikiirwo kwanjerwo atiri oh that was good that one alone na daramenya what is that was good what is it that was good that was awesome na ringiri ona ti maundu macia tumia meciragia na riu ugaroroko na Monica athuri aingiri tariu he mundu nda muhurire thimu ngiona anyandikite teacher akwandikite teacher niki riu ri ngienda kumenya anyandikite teacher niki riu ndamuhurira njiraga mwarimu no ni ndiamenya ngimuria niki tumaga unjita mwarimu riu akinjokera mwarimu wa kiugo you see and it was a light note riu tungicemania twirana teacher mwarimu no riu kuri angi Johnny no kamenyaga Johnny ni Joyce Maina ukamenyaga ni Monica yes masevagwo na MK uguo marasave uguo niki ni tondu muthuri uyu ena maundu areka atarenda ki mutumia wake amenye yes haya muthuri uyu angikorwo ena maundu areka itarenda amenyeri would going for his phone be the best place? No. It is actually he mundu waigiria atiri Monica thimu ya muthuri hana gitunguru giki kia ngwaci o uri oronura noguo thia noguo ukurira noguo guthi ukiruragirwo ki maitho ni no advice atumia ni matigane na thimu tondu let me tell you Monica
muthuri no ahure thimu neke make na thimu na cokia delete ugagikoraga thimu gwa calls ndari mundu aritie nake na riu nowadays ni kwageire technology ni ugwikira password kinya thimu messages ini yes koguo na wandigira thimu ri ndikumenya muthuri ungi ari akunjira atiriri muruna wakwa mutumia yake tondu ni aroraga thimu yake muno ri ekirire raini igiri koguo raini iri ahuragwo muno na iri receivaga message ri no kumihoria mihoragia riu mutumia ni arona thimu iyo no ni Airtel Safaricom ri eigireirwo kiara tene ni atuika disabled ndikahurwo nyumba na wewe wi muthuri ri niki giki urahitha tondu I believe muthuri na mutumia Monica ri na njugi atiri gutire mundu tari tuthiri twake no tiga gukorwo na thiri cia waganu thiri cia waganu ri tondu hindi ria ihinda ria Ngai ria kinya ria kumbura thiri ci Monica mutumia agorokaga na to mutumia ginya thuri matigane na thimu cia atumia hau niho ngwendaga tuke njuria atiriri no atumia me mitugo aca athuri amwe ni ndimenya ni kikiuru ndiwe kana ni insecurity wakiona mutumia ni ethambire wega umuthi ukarigwo athie ku na ringi atumia magiro gikara mari atheru yes ona me nyumba jitwange ka lipstick kako ka poa yes tondu ithuĩ tukoragwo tuhana mahua riu ukona kuri athuri amwe akiingira nyumba ona ndambaga gwithamba moko ethambaga moko thimu ya mutumia haha chatini arore no wahura muthenya nigetha arore no wahura no kwandikire no guthire muthuri uyu witagwo munene ri ona ira ndarora ndironire murarithia maita mana nikimwiranaga you know ma advance to kurora go tap ni go tap ginya WhatsApp messages yes calls mundu ara tap niki nigetha that is insecurity and insecurity and being immature tondu korwo wi mundu mugima fiyo ri na ndiraiga thuri ti agima na ndiraiga atumia ti agima ndiraiga kugimara riri ti kwa miaka upstairs ni Monica ndungitapu thimu yakwa uratapu woneki niki giki urenda kumenya yes ati gwetagwa kuhack mahakaga thimu ukona we message cioka ri ta mutumia ungi wanjiririe ati aturaga ndikagirwo message cia wira-ini no message itingagira thimu-ini yake cithia thimu-ini yake ya muthuri agicamonwo ni munene wake wandikirwo message urute wira muna nducokagia akirora akimwira tarwa thimu yakwa nie ndire nda receive no thimu ya munene yarorwo ri ironeka message ta 10 irio tumirwo muthenya umwe maikarite na muthuri message ni yaingirire mutumia ri akioya thimu ya muthuri akiona ni thimu ya boss yake yandika message tondu njigua he mundu he thimu kwigwi kundu thimu cithia cigekirwo ka gadget atiriu wahura iriraga kweri conversation ni ta conference call mundu uri ungi ni araigua what for yes nikio ni ndi sensitive ni ndukungurira thimu Monica uguo udehere it's not that I'm hiding anything no wenda kungurira thimu ndu aranduka na ndiraiga thuri mekwo guo kana tumia mekwo guo ucio ni apostle yes ndu aranduka ngwire ndirenda thimu ino urihe activate yakwa tondu why should you take that nonsense ndimite nonsense uthi ugurira mutumia akuga thimu kega ta gaka gakwa tondu gaka ni kega Monica ona gaku ni kega ucoke wire mundu uri urakwenderia atiriri ta njikirira ka gadget karia ka kuhack na gutap na unitapire ya WhatsApp na messages na calls ciake that is nonsense niki kiu urenda kumenya na hihi mundu urathie to that extent must be a very dangerous spouse yes very dangerous number 1 ucio ti mundu ukuhete gitio number 2 ti mundu gutrustete number 3 ena insecurity number 4 ni atuite matua ma uria angika agwetherera nigetha ageka uria atuite yes riu agwethaga agagwetha na miena yothe akamenya riu the next thing ni thimu yes
Haya, mwiroreri reke twambe turugame o hanini tu nituracokereria na tugicokereria apostoli. Yes. No nyende tuhutie horo wa riri. Muthuri uyu ainuka aturaga thimu-ini. Yes. Good. Ona ngĩũria nĩ mwana dadini Oigaga aturaga thimu-ini. Arikoma thita. Yes. Thimu-ini ri. Yes. Na andu nĩ makomire ri. Nĩkĩ gĩkĩ akoragwo agĩka thimu-ini? To thimu aikaraga ũguo kona. Nĩ asmael. Na kamwena. Agako. Na ndathekagia mutumia. Na reke ngwĩre rĩu na hena kaũndũ kangĩ ndĩronire. Mahũraga tu video call na tũgekĩrwo mute. Rĩu ũrĩa onaga agĩka rĩu arakwĩra haha. Rĩu ũrona haha. Mutumia haha. Rĩu ũkona nake ũcio ũngĩ ũrona akĩmwĩra ta nyonia. Ũkona gathimũ gekwo ũguo hua. Akahĩtũkĩrio harĩa ũrĩ. Nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera The Marriage Coach. Na The Marriage Coach mũthenya wa ũmũthĩ is none other but Apostle Joyce Wanjiru tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thimũ ici tũnyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na ũrĩa mwanangĩko ũrĩa irarehe thĩinĩ wa kĩhiko. Thiĩ na mbere na like, share, comment. Nĩ tũkwenda kũigua mũno comment yaku ũkĩrorera video ĩno. Na Apostle tũgĩthiĩ break nĩ ũkũgwetaga rĩu to kuhurwo ekaga kuoyo. Yes. No nĩ kuhurwo na maria na video no matiraranĩria. Maria na ciĩko. Na ciĩko meragwo atĩrĩrĩ. Calling but don't pick. No, pick but don't talk. Don't talk. Yeah, don't talk. Rĩu ũrona mũndũ ta mũndũ icio ingĩ ndarĩ nayo mutumia arathia agekĩra video mũthuriwe bafu agĩthamba. Na tondũ mutumia nĩ mwaganu biũ totally. On the other end, boyfriend yake ri on video. Koguo rĩu arona muthuri wake ũrĩa arethamba makĩrĩkia muthuri agakiuma innocently. Nake mutumia agagĩteng'era bafu nĩ bafu arakĩenda gũthambia. Akĩmwĩra nĩ wakĩona. Rĩu I mean that's evil. What's the point ya woe muthuri wo video utumire ejaga boyfriend? Utumire boyfriend. What is the point? There is no point. That's being evil. That's being evil. Monica. Hau nĩho andũ makinyĩte. Wonaga rĩngĩ mũndũ no ahũrĩre Apostle no tinie tondũ we mũciĩ kana ona niĩ hũre ndĩraheana example yakwa no tinie tiguo ndĩgĩkaga. Ũkona mũndũ nĩ ahũra ka video call no ndũraria. Rĩu ũrĩa ona mũthuri rĩ aragarũra gathimũ o ũguo no ndũramenya hĩndĩ nĩ mũtumia ũronanio kana nĩ mũthuri ũronanio ekuo. Maigaga niko danger zone. Yes. Tondũ danger zone gũtikĩrĩ na danger haha. Danger ndĩkĩrĩ kuo. Rĩu ũkarora ũkarigwo why? Nĩkĩ gĩtũmi? Yes. Haya, Apostle tukiuma hau rĩ o thimũ ici tondũ nĩ irakĩananga na njĩra nyingĩ na nĩ ũtwĩrire tũtikarore thimũ ya mũthuri nĩ gĩtũngũrũ. But nĩ akũhe enough reasons. Yes. Cia kwenda kũrora thimũ ĩyo yake. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri kana mũtumia auma nja nĩ akĩgĩa ndũgũ na mũndũ ũngĩ na nĩ mandĩkanagĩra message hihi kana WhatsApp hihi nĩcio niĩ ndĩragĩthiĩ gwetha. Andũ aya erĩ rĩ up to what point they are okay tutirauga ũguo to encourage. Yes. But up to what point should their conversation be? Tondũ nĩ ũgũkora ona mũngĩgĩthiĩ igoti-inĩ divorce rĩ ndũgũkĩruta message ũrĩa ũgĩkorire mũirĩtu nĩ agĩtũmire mbica enjaga. See, that's enough. Na nĩ weka wega mũno nĩ kuga hau ha mbica. Ũrarora nowadays Monica atĩ mũndũ mwaria nake hanini rĩ arakwĩra nitumie. Wamũria nini
akwira we nitumie agasimu ni ura understand na mane maundu maria ngoretwo ngiaria na andu makanjira ati mundu mweri gakuhura thimu akanjira atiriri ati akora thimu ya muthuri wake iyurite mbica cia mandathi yes ciurite mbica cia mandathi na arora ri mundu ngiakirio guo Monica na kadiga kuga no akihura mbica kiriganirwo ni aroya uthio ndakihuraga mandathi ni mundurume no mandathi ma mundurume ri ndukubatara guikara na style nigetha uhure Okay. Ndukubatara style nigetha uhu no kumurika riu ti ta ithue no nginya giethe angu nigetha ukihure wega ahura githi gutumira girlfriend ri atumire group ya WhatsApp ya hunjia kari muhunjia nake atumire group ya WhatsApp ati mbica imwe na riu akihura ri agakiinamia wega na agakirora kana nirona kumbe ndaramenya ni aroya uthio koguo ni murona niwe wihurite ni murona niwe yes riu na hurire hwaini thimu koguo ri riu nowadays ni delete for all yaraire hau kamwira amenyete amenya akiroko ona huriirwo thimu ni ahunjia akirwo atiriri we kari atia niki gwathie niki kaingira WhatsApp yahu agithie korora ri arakora ku agithie korora Monica ri kai pastor kanyoni horo agithie kwanja na hau aka kabica kamwe akandike unaona nilinyoa girlfriend na gukia ya kura ri niwe wari chairman wa group iyo niwe wari chairman wa group iyo ingimehinga orio riu ona wahinga ri na ona watharia gwaku igwakira mundu riu ona kwarigire atiriri no nduria wa magegania ri mutumia wake hau group-ini iyo kihiko ni gikuruga ni gutura ai Monica mbere ya giturite ni gikubatara ngai tondu no nginyanagia mutumia a demand no gutumagirwo akiragwo githe nikio ikarire bafu uguo hwai ukinyoa na ukihura mbica na ni nyonete wena kamutugo wa guthiaga bafu wanja mutugo wa guthiaga bafu na thimu mundu ayuria kiuria mundu athie gwika atia bafu na thimu Monica ni mbica iri kurathie kuhura wi bafu guthia atia riu muhunjia no kuma kiumire WhatsApp group no ima no tuhu na gigi step down no na da step idirio ni mundu step idirio Shaitani angetua gukwanika ndirakwira mucukani angetua gukwanika na mucukani is very calculative ndangikwanika gutari riua agucuragia uguo na pegi igiri kamenya no ukuma agucuragia we muigo riua-ini akamenya lazima utakauka riu no imagine yes so thimu ni itige kuhura mbica thimu ni itige kurutithio wira uri citagirire tondu icio ici ni ithukitie mohiki maingi muno Monica ugatuikaga nie ndonire thimu-ini yake ahurirwo thimu ni aroima nja ndironire mbica yake mandathi maiyurite hau na hindi mutumia aroiga na ti makwa hatire riakwa arora kona haha hatire riakwa na maria arona matihanaine na maria arona ni arona atiriri haha ni karumaindo haha sijui mukawa uriku haha sijui ni naku I mean what for ni undu wa thimu mundu ni aikare na thimu yake yes mundu ni aikare na thimu yake na andu matige gucokora tondu ngwirire atiri tukiambiriria thimu ya mundu rumeri ona ti ya mundu rume Monica ni thimu yothe wona thimu ya mundu tamenya kiu ni gitunguru tiga kumeingirira
Hai, Apostle turio hau ri. Yes. Assuming muthuri uyu ni atumite ndugu na muiritu kana o mudwe ni maragituma ndugu na atumiene. Ena mpango reke tumite mpango wa kando. Conversation area agereirwo ni gwitikiria thimu-ini yake na mpango wa kando ri. Ni especially when it comes to messages ri. Yes. Ni conversation ye hana atia ngiuria kiuria kiu ri ndiracoko haria ndirauga atiriri mutumia ni arauga nie ndakorire message kana nie ndakorire kana muthuri auga nie ndakorire message ciao thimu-ini. Yes. Anyita. So what ona mugikigiaga ndugu akorwo ni no nginya mugikigie ri conversation yanyu ya thimu ni yagiru gukorwo na mihaka to kuri angi gukora nginya ni madiscussaga uria mararugire madathira one rucio tukaruga o number 1 he mundu oigiria atire na ni musemo wa Gikuyu kanyoni gakwa wihithahithe na woneka nduri wakwa koguo kiria kingituma akotwa tindania na munene muthenya mugimari turarumaniriria message ciake athie gwake wendo uriku umenye atiriri etagwo kamiti ya gufunja akuvunja mohiki mene na kiugo kia Ngai handu Solomon atwirire atiriri ti mai makuiya mecama no ndirakwira mai makuiya mecama Monica no consequences cia sama ucio ni kihiko giaku guthira. Yes. Koguo we mutumirwo ona tariu he mundu wanjiririe atiriri ni tundu na muthuri wene no ni ahuragira thimu akiingira gwake gate-ini akanjira talk tomorrow. Ndaingira gwakwa ni ndathie zero grazing. Yes. Na zero grazing ndo yanga ni kuoha kamukanda iri yagi oro hau ohetwo kamukanda akinjira and I respect that. Riu ukarigwa atiri yes you respect that but at the end of the day whatever you are doing is sin. Yes. Ndurateithika. Koguo mwandikirwo na mwandikani please ni matige. Yes. Todo thimu tariu ndironire atiriri thimu ino Monica ona ndatharia thimu kiria kindu gigwitwo bicari ni ithiaga archives for 9 days ati 9 days ingienda ku retrieve bicari yari no ndimirestore nduroye uguo na ndiroye riu spouse waku ni agiko nioi so ni athiaga archives ni akona irio rarutire athiaga archives ona ndakoragwo na icingi agagikora indo iria ndakoragwo na bata na cici folder yake ni archives tondu riri ici ingi cigitwo ri ni aramenya icio citingeigwo cie na mbara athiaga straight to archives restore andu marathukia ihiko ciao niki ni undu wa thimu. Yes. Tondu nawe mwandiki na mwandikirwo oinywe rimwe gikabu giki kimwe we wamenya ni kanyoni gakwa wihithahithe ri ndukihithio bio. Yes. Ndukihithio bio ni tondu wa gucaira kihiko giaku. Yes. Reke tuke hariri uhoro wa o turio thimu-ini iyo ri ni ukugwetete uhoro wa M-Pesa. Yes. Na atumia hau ni handu matengagira muno. M-Pesa ni itengagirwo tondu ringi ni aretirie cia njuiri arerwo gutiri araimwo na riu ni agikora atiriri Monica Kagoni confirmed. No message ukaragwo ithaka muno yajagia gukwira ni watuika confirmed. Sent to 5,000 sent to Monica Kagoni. Akamba kurigwo ndiretiria ngiri ya njuiri ndina heo. Monica ni atumirwo ngiri 5. Riu na wega wa M-Pesa ni atiriri uria watumirwo namba yake koragwo hau message-ini ugakioya namba uga save ukamba ugathie status ugakimenya uyu no riu bara yambiriria hau Monica. You see it might be maybe ne biashara turarutire na ni commission yakwa wikiri atia wadumira. Yes. It's possible. It is possible. No turute biashara ngwire deposit kwanza. Ukihange nigetha deposit yo ya ngiri 50 ri ni guciara ngiri ingi magana maiganona na ni nywe moko gukatia moko faidika na magakorwo atiriri we mutumirwo ni marwaga nawe no ringi ni araimwo ni kuria muthuri tondu nao gukiri athuri violent athuri mahuraga atumia na ni turi discuss uhoro ucio Monica uhoro wa atumia matige kuhurwo na riu nyonete nginya athuri ni turamoundutha turariha wega ni turamatandika wega no kaiguaga agikinya gwake muthuri ucio ni a dispositionirwo
ndari mugambo ni atigire gutuika the head atuikire riu na ti maguru na ti ngingo ndamenyekaga yes. Haya, Apostle ni watwira uhoro wigie thimu ya mundurume ni gitunguru na to ya mundurume ona ya mutumia thimu ya mundu ungi mwendwa waku ni gitunguru exactly. Now urauga ndikana hutie thimu ino na jagero ni wikara ogwo yani ndikana hutie thimu ino na ndikana korwo na shughuli nayo even if when I am given science cia kuona handu haha he undu jikarage ogwo. Let me tell you Monica, athurire ni moi kwihitha na ndugeciria ati tondu ni wona message na warumana na weka uria urenda arathiaga muikarie thi mwire haha na haha na haha ndirona hagithie wega na hatiguciara maciaro mega yes. Nake mundu ukuigua ri aigue mundu ukwaga kuigua ri age kuigua tondu hindi iria mami waitu gutari thimu ri maikaraga atia tondu thimu ici cioka Monica zimevunja ndoa mingi sana nyingi yes. Na wewe muhuriro wa thimu ukoimaga njari ati wakinya nyumba oinukaga na ngatheti na nyama kana kire ukiinuka nakio mundu akirainuka nakio gwake no waikara thi ogwe mundu anjiria atiriri thimu ciokire kurehe andu aria mekunene hakuhi na aria me hakuhi magitwarwo kunene tondu tani ugathie Monica ona riria tuthiete lunch wone andu othe makoragwo haha thimu-ini na mukire raji na uria mura discuss na mutire mura discuss kana muke discuss ro na mundu aikaraga ekogwo akahihinya agaikaraga ekogwo akahihinya agaikara I mean niki yes. Haya tukirikireria Apostle the moment ndakora message ya Apostle Joyce thimu-ini ya muthuri wakwa na nema ni explicit yes irariririo uria ira urathondekire wega biu ndiraiguire wega ni njagiriirwo ni gu confront mutumi wa message iyo mutumiro ni okay let me put it this way yes ni njagiriirwo akoneta ni ndakora message ya muhiki na ni explicit ogwo ndauga ni njagiriirwo ni kuoya namba ya muhiki uyu demo confront Asha it is very wrong ask me why tondu muhiki uyu number 1 arakinywa divei iria ni hihite divei ne yaku Monica na wagirwo ni kuenjoy weika no nake muheani wa divei niwe muheani wa divei niwe moru niki gitumaga kiugo kia Ngai kiugia atiriri whoever finds a wife obtains favor from God. We waigua handu turerwo teithio tuona arume ni twambuteinaga kindu aca niki twambuteinaga twathiko tigaritwa na maritwa thiko ici ri tutirahe ogwo muno tigataito misi tigataito hatire no na taito ono ya kwirigereria mucemanagia kaigua atiri kwanja aya guku gwitu kwa muthuri ungi muratu akwaitagwo munene oigua bakiuga o niwe mundu wakwa mundu no kana niwe mama ni ndatwikire mama guo ri ndatwikire mama guo ri tio niwe nyina wa andu nyina andu ariku kirindi kiriku yes nikio matunyagwo atumia ni andu mena haha ruguru andu mena haha tondu riu riria ora introduce mutumia ati niwe mama ino niyo mama ya gwakwa I mean ati andu ti aya ria ndigikwiraga andu ni aya disejetie ni aya no ngikaigua kwanja handu mutumia ara thikiriria handu mutumia ara introduce ni muthuri hena thuri akerwo andu ni aya hari andu angi thuri ani moyo ndungi riu ni kwirwo marero haha mutikagerie kwaria mutikarie muno andu ni ariku ni aya no ni hari kirindi kuna kirindi mahali acio angi muonaga ri tio by the way athie na mpango hari arataugaga kairetu ni gaka gacikaire twagwa cukari etagwo gacuga gaka tiko gakindirithagio kuru gaka niko ngwiraga gaka niko ngwiraga no mutumia ni andu
Kwa nini wanaume hawapendi bibi zao? Okay, si wote. Si wote. No uriguo ni kigiki monaga. Kayonaga ari kigio kana ni na niwe wethureire gutire mundu wa muthureire. Wanja kiugo kenge kiugaga whoever finds mathuragirwo no guthuragira. No guthuragira. No kariganirwo kiugo kia Ngai kiroiga ati obtains favor. That tells me there is a level muthuri atagakinya na atangikinya atangihe kihiko giake gitio. Sokera hau apostle. Jarie na gikuyu ga hau ne hacokerwo. Hacokerwo. There is whoever finds a wife obtains. Underline obtain. Kwindura obtain kindu utarari nakio. No ni kiarehwo. Favor from God. Kwoguo hindi ria ura disrespect. Hindi ria utarahe kihiko giaku gitio. It simply means there is a level utagakira. You will never attain. Yes. Hari ritho ria gwitikirika Ngai atagakurora nario. Tondu dura embrace. Durahe kirio hetwo gia favor. Kwoguo mutumia ri mutumia ni favor. Ni gwitikirika hari Ngai. Ni source ya irathimo. Ni source ya irathimo ciaku. Yes. Na riu hindi ria wa githugumira source ri ungigiciona atia. Ungiciona atia. Uria urakionania thimo. Ni uyu ekuo. Ungikiona irathimo icio atia. Ni mamenye he level muthuri ataigagira. Njurie kiuria giki na hihi probably ndirakiuriria good wife. Yes. Mutumia wa Mburi. Yes. Could it be nikio tuonaga rimwe muthuri angĩingata mutumia rĩngĩ arĩ na indo. Ni wona muthuri ucio ni aharire akaragirirwo itura ni aharirio ni ahiki. Ni ahiki. Ari na kina. Ti ahiki maharagia. Ni tondu ni weheria. It is the same case with the prodigal son. Aheo indo ni ithe na ni gwitia tirie ri akiumagara. He disconnected himself from the source. Kwoguo the resources iria ari nacio cigithira. Yes. Ikiagaru irigo. Ikiagaru irigo. Kwoguo mutumia ni ruirigo rwa indo ciaku. Ona angiehera weheria Ngai number 1. Weheria wega wa Ngai muturire-ini waku. Weheria maundu maingi muno muturire-ini waku. Nikiona muthuri arari na ngari gathira igagirirwo mahiga riu etwarithagirio barabara ya mahiga. Yes. You see, kwoguo atumia ni maheo gitio. Korwo atumia memenya na korwo athuri mamenya hitho iria koragwo hithitwo thiini wa mutumia no mapasu na manegere atumia ao gitio. Hallelujah. Yes. Naga mundu ni mahikanagia matari kindu. Magatherema. Yes. Magatherema. Na matheremaga niki? Favor yagiuka. Yes. Favor yagiuka Monica. Because he who finds a wife. Yes. Obtains favor from God. Kwoguo arume matire favor. Matire. Ni ithuĩ tumaheaga. No ke favor giki ri ni kiau. Ni kiau Monica. Ikoragwo gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. Tugoka nakio. Yes. Ukona maundu ni manjia gutherema ni manjia na riu nikio uiguaga nginya andu aingi ungithie kwa nyu mucii kana kwa mundu mucii uria atiri no wikuo uiguaga muthuri oiga mwene kuo ndari kuo na ni mutumia utari kuo kagoko gutari andu mwene kuo ni ambire guthii mathire tene no nie ndi guku ene kuo matire kuo. Yes. Na makoragwo roho-ini matikoragwo magwite tondu mutumia okaga na kiundu gitarari kuo. So wa muigata ukamuigata na kiundu giake. Wa muigata muigaitaga na kiundu giake. Yes. Na no ungikigio ngigithe ndagugiyuka na favor. Riu ri number 1 tamba wiciria ucio kiria gitumite age gukorwo gwake. Yes. Ni ndurika niguo meragwo. Ndaiganagira nikiagaga nguo ndimaguragira na ciana ihe ciake. Thukuru ni ndihaga riu ndigathike no ciakwa riu ndangienda njikare thi na thuri wagete kuhikia thuri acio nike muikarage nao thi gwaku ndungiakihikiria thuri acio muikarage na thi gwaku ugacoka kona na wathuri me hamwe ri no muthireke ndimakunye
kidogo tu me hamwe woiguaga nawe gwakwa guthukite uri ungi akwira gwakwa gwathukire tene nie riu ri ona ndicugurikaga nake ukonaga atumia mutumia ni agiirwo place yake kihiko-ini ukona mugikuyu igire ndiakagwo ta ya wakini riu urarora ukona tondu we ni waingatire waku no gietha angiri nake muthuri uyu ndungimaindia kiingata wake muiganane mugiturage kirabu hamwe muturage mwaragia hamwe mutumia waku wa covenant ri ature athekagirirwo yes which is very wrong. Haya apostle na hiki makuria wathira ni uguo matikoragwo na bata nawe abana ukoragwo na covenant wife and convenient wife covenant wife ucio ni uria Ngai oigite uyu niwe waku niwe wakureheire favor rufaru rwaku haria rwarutirwo ni ruru ruru rungi ni rufaru ruraihu ni kugeria guthegetha kuiganira na rungi ni runini rwekirwo rukagwa maraini rukahoroka maraini eure Gwitura uguo Apostle ndimo gatutigane nacio ici andu matigane nacio Monica kuoya video na andu matige kuoya video tutige gutumanira mbica cia tutige gutumanira mbica cia waganu na tutige kwandikanira message cia waganu yes simu ihũthĩrwo na wĩra wayo simu ihũthĩrwo na wĩra wayo yes akontu kwenda ihiko irũgame tondu wonaga thuri wahota kuona andikitwo Kayole Kangima nowe ni aramenya ucio ni muhikie nake Kayole kana Kangimena muhiki iwe kandikwo Kangima kana he ungidoniria agika atiriri Kangima ni akihura ndekuoya egutapu uguo tari kuoya ate ngari yo iku ko reke ni ngukuhurira ni ndirona ta nguma muthi ndi mucii no ndari aroya thimu ekirirwo mute koguo riu ati ni gutinia aratinia ri egutinia haraka na andike message niko home kana maria na ruga maragia ciao moya-ine ciao mari eri ni moya-ine ciao oya akauga agakiuga murigo ranjigeire ha one ni ngugiuka thaa 8 njoe ni nguka thaa 8 ni ngukira kuuga kana ni ukurehe ni ugutwara haria oko ringi haria mathiaga mwene hau etagwo Joyce kana unjigire ha Joyce kana unjigire ha Monica ni nguka ngioyaga riu ni mame ruga ciao ni ciaingirana uria mekaga andu megutura mehithanagira kinyari haya mwiroreri please ungikorwo uri na kiuria kana your contribution wina mweke wa gwika uguo thiini wa in our comment section bado ungienda tukorwo tukiaririria tabarira topic fulani thiini wa ihiko thiini wa micii thiini wa ureri wa ciana citu maundu macio mothe no twandikire thiini wa comment section na tukirikiriria ngwiraga no twage kuiganiri ithuĩ no kuhutiriria turahutiriria iguru no we ni ui haria kironda giaku kiri we no uko giaku gi thimu-ini we no uko thaa ici urarira tondu wa bicoronire thimu-ini ya muthuri guo kana mutumia waku na ni urarigwo how do I handle it no ukorwo we niwe utumite visa ciaku na mandathi maku thiini wa group ya kanitha na ni urarigwo ukumira mbere ya andu atia maundu macio mothe no kuhutia twahutia no ungienda kumaria na njira ndikandikeru no waranirie na Apostle Joyce Apostle Joyce no uturirikanie namba yaku o ringi nigetha mundu urenda utaro no akorwo agikwariria. Thank you muno Monica. Namba yakwa no iri emwe 0711 615 700 twarikia wahurira ni tukwaraniria na ni njugaga o ringi iyo ni namba yakwa Monica tondu mundu ni akihuraga namba igakio ni secretary kana ko ni mundu ungi koguo iyo ni namba yakwa 0711 615 700 nigetha ndigikuria atiriri watumire mbica mabiu ikiingira group-ini ya kanitha mukwirana atia na muhunjia kana family WhatsApp group ugakiruga makoragia uyu ni Monica
Uyu ni munene, uyu ni apostle. Kana group ni ya macakaya. Kana group, oi Jesus. Ngai agituiguire tha. Mundu wĩrĩga gũtũma group ni ya macakaya. Ya macakaya. Agĩtũma bũrũri mũgima. Trend bũrũri. Oh Jesus Christ. Rĩu namwe monaga makoiga he nĩkĩo mũtumia wake orũra. Angĩkorwo mandathi maigana ũũ mwathani. Akambia kũiganani. Nĩkĩo mũtumia makoragwo na ng'ania. Nĩkĩo mũtumia makoragwo na ng'ania. Haya, na mwĩroreri hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ ngwĩraga Apostle nĩ mũtarani no MC no mwĩte gwaku wena igongona nĩ ũtinagia keki. Keki nĩ ndinagia. Nĩ atinagia keki cia ũhiki na cia birthday. Wĩarĩrĩrie ndikauge ũndũ wĩkaga na ndwĩkaga. Macio mothe nĩ njĩkaga Monica. Keki ya ũhiki ya anniversary, keki ciothe nĩ ndinagia. Keki ndĩratigire gũtinia nĩ ya baby shower na bridal shower for my own reasons. Na mũndũ ũngĩkĩigua nĩ ekwenda counseling, whether marriage, whether in any area, I'm available. Na mũndũ wothe ũngĩigua nĩ arenda a word of encouragement. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo ethĩ mũno Monica, ũkarigwo nĩ atĩa Ngai angĩnjĩra thaa ici. That is my number once again, 0711 615 700. No na mũndũ ũngĩkĩenda kũnjĩtĩra ranji, ndũĩ makĩhota gũgĩciria ndirĩaga ranji. Ona mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra ranji, no ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ na mũbango ndĩgagĩkorwo ningĩ nĩ ranji ya gũgĩthũkia mũciĩ. I am fine. Yes. Thank you so much Apostle. Na mwĩroreri hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩarĩte thĩinĩ wa Tũritũ Gardens. Kũndũ ũngĩũka na family yaku, ũngĩũka gwĩkĩra ũhiki kwĩna wedding grounds, mwĩ kambuni no mũke team building, no ũke gũkũ retreat, ona mũhunjia wanyu no amũrehe gũkũ recollection, maũndũ macio mothe no mũkorwo mũgĩka thĩinĩ wa Tũritũ Gardens. Ũkũhũra namba ĩno tũkũhete haha for any enquiry ũngĩkorwo ũrĩ nayo. Njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ the marriage coach thĩinĩ wa channel ya Metha ya Kagoni.